Iceera rĩa mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya KIMABURURI Antonio Guterres rĩukĩte rĩrĩ mabũrũri ma Sudan na bũrũri wa Congo makoretwo magũmĩirwo nĩ haro. Guterres agĩkũrana itemi rĩa thirikari ya Kenya harĩ gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ maya. And in the DRC we have MONUSCO and we know how difficult it is to operate in the DRC. And we are extremely grateful for what has been the Kenyan initiative, the Nairobi process, and the courage of Kenya sending Kenyan military. We are keen to work with all international partners to restore peace and security in the Sudan. Makiria ma andũ 500 nĩo matete mĩoyo yao kuma rĩrĩa bara yatuthũkire bũrũri-inĩ wa Sudan. Guterres agĩtarĩria wĩrutĩri wa ngwatanĩro ya UN harĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. One thing you can be absolutely sure, we will be at your side. We will be together with the Global South, fighting for a world that is more based on justice, on fairness, a world where all women and men can have access to the same opportunities. Gũkĩrĩ ũguo, Guterres nĩetĩkĩrĩte kwa ihinda iraya gĩtarũ kĩa Africa gĩtikoretwo na ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũbataire honge-inĩ cia kĩmabũrũri, akiuga ũyũ nĩ ũndũ erutanĩirie gũcenjia. President William RUTO akĩhinyĩrĩria ũhoti ũrĩa gĩtarũ kĩa Africa kĩnaguo ũkũria-inĩ ũngĩthukĩrwo ũnyiti mbaru ũrĩa wagĩrĩire. There is still not one single African permanent member of the Security Council, which is something that is profoundly unfair and needs to be corrected, but also clearly underrepresented in the Bretton Woods institutions and other international institutions that were created to manage the global economy. We have ideas, we have suggestions. We believe we can be part and we should be part of the solution. Hamwe noguo, Rutano ang'etheire ndereti ĩgiĩ ũcenjia wa rĩera, akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maumanĩte na ũcenjia wa rĩera. We believe that it is time for us as humanity to appreciate the existential threat that climate change poses, not to any particular country, any particular region, but to humanity in its entirety. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege.